In town in this and more playlists. Tabarira yake muri na hatire gaja no tuthiete oega ngatho nyingi muno ni guikarania na ithwe kugeria uthoma SMS cianyu o tugithia na mbere chabawira tukiambiria direct twambire kuhe mweke kutugaga njega guthimwa to muratura kuria hohi na ki uikiria na watariria kaundu kanini tatwire wira waku buki ukoragwo uri COC Constitution Implementation Oversight Committee kamite riri twainene muno na njira nguhi ni kumenyera ni kuruthiriria maundu ma gatiba maundu kuria kwina cienyu mieke gaps citagwo atia mianya na kuria kuri na amendments iria tungikirikwa ya kumake na riu tuna biro cigana ona cirehetwo ni andu core yari nayo mutumia uri hogwetwo Shamara muheshimiwa Shamara ciukite nyingi cia kurora maundu macio magatiba na kumake sure ati honge itiganite ni rathi na vena ku implement constitution twakuria kiure kiu niguo riri njega tukiambiriria direct itu kuguo kuma bunge cia county uri ngekire muthenya wa ira kana maruga ati by tomorrow tutogako ile 42 no threshold ya 24 riu tatutware ka rugendo kanini tatwire andu atire ndugatinde ukihita ati kani ukagwithie tondu gukagya na mweke wa guthoma ithu kira tureka ni atire uyu niguo wira witu twandikirwo gweka tureka ni gugakinya nginya mbeca cia guka kumuthomithia niguo ugithie guikia kura ndugathie kuheria mundu ugaikia kani ugwitikira kana ni ukurega wi muthomu no kamenya riu tatwire kuma ira tondu yakinyie 24 gugu katea itemira nyu uria kamite no na itemi nginya ria bunge na kuri president na niginya kuri IBC hai mwanaka wa thoma hawa wauga atetereire amiguithio wa mwita atia ni mwanaka haha dona unfortunately aria mararia ciugo icio ni anake anyinyi muno nyende uheri tore yake niguo mwira urahe yugi atiriri tondu ni njui ndariho matuku macio tukugweta unene wa mamoko-ini ma mutheri ari horo Jomo Kenyatta ri wokire moko-ini ma Moi na kihinda kia Moi ni ndathomagira thukuru na kuria riu tivaritagwo Rungai nirio tuonire busa ya nyuago na ikuru na ikuru na haria mwena wa Surai na kuu thiini busa itanyuago gikuyu-ini andu makireherwo busa ya igiuke giitirirwo tukimenywa twetagwa chibuku kali andu makinywa johi gikuyu-ini na munyuri utari woneka murimu watunyitire utari wathira nginya umuthi hindi yo turanywa johi tukiambiria gwiciria ni johi tukuhitana nayo maundu makiambiriria gwikwo mangi makigarurwo johi turanyuire nginya muthenya uria ungira kinyire ha turauga atia ona mwahoria no tukunywa ona mundu ora maitho ona ni maitho na hindi mundu ndaramenya maitho make ni mumachimanire areciria ni tawohoririo no ni maitho morire ni tondu wa kiria kunyuaga ni thumu umuchinire ichitagwo imone ni imone giachura ni methano giakira wendarona ndaramenya ni atumanire aria angi ni kugwa maragwa guku miramba ni gukua marakua twathikire muthenya umwe andu 16 gicagi kia Maina kuria gwako kuria Nyahururu maumite amwe mari Ndaragwa aria angi ni Laikipia ni Nyahururu town na mari moragitwo ni njohio na andu ni magire kuyuria nikio ngwendaga maritwa mana kaya mwanake umwe wa haui adona ta tondu no nyende ajire atiriri ona ta sonoka ame delete no nyende ajire atiriri undu uria wa mbere Uhuru ambire gwikari ni kwagire na andu makiugiriria muno nginya gikuyu ba ni marahingirwo no kuma ria kwagire na operation ile yageire hindi iyo uririkane tutitwa choka kuigwa mundu agwite ona mwahoria tawa no tukunywa kana tugathika andu to ni morire maitho tondu wake urogi ucio warehetwo gikuyu-ini andu manyuage ri
nweherithio riu ona mundu ogona uracemania andu maranyua ri nduraigua andu marakuora makuaga neo kana mahingite maitho wira ucio ni warutirwo ni thirikari ya Uhuru na urogi ucio kieherio uria warogete andu aitu ati gutiri undu ngiramerire hau kabere utanyuite matanyuite njowe no horo wa mani atiriri ona waikia matura no kuranyuo no ni hari na handu inyihite hanini tungithio na mbere ne kunyiha tungiongerera mbeca andu makorwo na andu wa gwika ri nwe guthii na mbere na gwikate na kunyiha kurogwo ku twarogirwo ugithii gukinyita na ati no ithue enyewe twathire tukierekera ithii cia kahua tukiambiria kuriana ati wo utatongete uri wiki muingi ndwi na thina cooperative society igikwa ciothe nguri atiriri andu ni gutiga matigire kunywa kahua thiini wa thi okanyuagu ona githibati ingihire kugu manyua kaingi niki gigituma kahua twendagia gathiite gagituthinagia handu hatutonge ni tondu wa indo iria ciari hikurio imenye kahua kaka karanyuagwo riu ni gathira chama reke tweke research turehe gaka icio nicio ciambire kuragwo machiru mu maundu maria mari chokio ni mbeca ici cia toro matura-ini haria ukuragia ni atiriri oguo horo andu kurogwo wenda nguga atiriri kurogwo kou twarogirwo na ndeto eyo ri thabari no andu aitu gikuyu-ini marogetwo na kiugo o ta njohio yatumaga mauge atiriri ona mwahoria no tukunywa tondu ri ureheirwo tawa mwakie haha no rauga ukano ngugui no nguguithia riu hati tofauti na mundu rauga ona mwahoria no tukunywa na ni kumathaitha ndiramathaitha bara ya njohi kiambuko ri gutiri mugikwi wathuri twari ba no kiria giukire kihana tarikio kingiturehera kingoto ri ni gia gutunina ona riu no kumahoya turamahoya atiriri nyamu ino hitukia ni aguteithia we na moya ri ona atongoria makanitha ni tukumahoya pastors, ministers, fathers, bishop ni ndina ihoya hario tafadhali mutigarekererie ruriri rure ndukarekererie ruriri rure wiciretie undu ungi tiga kiria kingiteithia mugikuira wathire githaka na nikio kiri haha kurekie no na ni Raila ni aretikiririe Uhuru tuteithike kuria tutaitwa teithika bururi guthie na mbere tutihota gwicokia haria turehetwo ni document ino koguo ri ndikwenda kuga maundu maingi bishop ukeranjirire atiriri orugo tukiaria agatua ndareithe wakauga ati riu ri mbere ya thome kirikano ndaro kire uraruta muko reke tunyitiririe gachira karia kagiriru mimi na waomba asubuhi ya leo yauma gwi county assembly ira riu muthenya wa umuthi na rucio na hihi ginya Monday next week ni speakers maukoro makirehe matua mao kuri speakers a National Assembly na marehe kuri speakers ya National Assembly na Senate na speakers na niho nake speakers yeri tondu ndugukirehe kuri uyu no rehe kuri uyu no rehe uguo no ni direciria speakers yeri no magukoro mari na wabici kuri documents icio igukorwo ikireceive joint office niguo ciarikia kwamukirwo na cio speaker wa Senate na speaker wa National Assembly Margaret House Business Committee mauge kumanagia na muthenya muna na obunge na Senate ni ciambiriria kwaririria wagiriru wa document na tieno ni iyo ni kauni ga guteithia raia ni gasamari ni watho uyu ino ni bill koguo kuma muthenya muna ni guka cigwo bunge ukagoka first reading egoka igetwa bill igukorwo to Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 niwe guka igirirwo metha-ini first reading yauma first reading iko komito kuri committee otore ile kishikago tanengera jenga oni turaria na neo turaria horo wayo yes ino eguthie kuri ethie kwi committee na riu uri etarie yahota guthie kwi committee twitaga Justice and Legal Affairs Committee yoneo Jailak neo Jailak na kune na kuo bunge no kwe guthie kwi Justice and Legal Affairs Committee ya Senate
magie na mweke wa kumi process oria ma processaga mamithie through no ne hau korona na horo wa guthie nginya gukiaria na muingi na kuigua maoni ma andu no umenye tutiri na mweke wa guka kuongerera kana kuruta hari nie ngigweta riu ngwire gitumi niki ni tondu wa riri document ino netwekeria signature handu ona haria andu makiuga turenda document iyo muthie mwithondeke twika watho irathondekwo iratwika watho na ira publishwo ni government printers November 25th 2020 yathie kuri county assembly rathire uguo kuri 47 marashira na maramitwara kuri andu iri uguo na andu maramihitukia maroka marahitukia county assembly muthenya wa ira na thiko icio thiru na ara makuhitukia ha turathie iri uguo na riu yoka kuri ithuĩ iri uguo tungiambiria kumiandukura county assembly ni na rutha rwa kuga atiriri iyo tio twahitukitie kiria riu murekira riu tikio riu murekira tikio twahitukitie tucokerie iturore ringi koguo ino ni umitikire riri kana uregane nayo uria iri ogo ni ukwenda undu ungi andikenge yaku yauma kuri National Assembly koguo ni guthuka ku first reading na yuke second reading na yuke third reading na ni ire mahinda maria ciagire gukorwo igithie thiini wa bunge koguo ni njui hau no hakagire gukorwo timeline ni hakoragwo na timeline rimwe ni guthie kundu ngikora 90 days 60 days no ni tondu ni nyamwirauma the popular initiative ri na ni ho wira referendum bill iri na fatari na ngucia ni gukorwo hitukite tugikinya gwika uguo ri ni rauga kahinda karia kagire yaire gukorwo thiini wa bunge ni ragathiriria iria twandikite kana iria randikirwo ni JRAC iragathiriria kahinda ga ciumia ithatu 21 days to 1 month na non tu ni njui no tugukorwo tukiaraniria na tukione mahinda maria uria eguthie yauma hau na twathi na ithuĩ tugie na mweke wa kuvote umitikira kana kurega no watho kauga atiriri itua ritu rikugiria ithie na mbere ni kwenda kweheria ciugo icio ndaigua cikiuma kanua gaku garitire na bata tondu andu aingi no maugeritire na bata na nima tondu no ugeritire na bata tondu tikugiria tuthi na mbere kana tucoke thutha popular initiative no tondu andu aya maikarite nyumba iria ni andu athure ni andu ri moke maria handu-ini handu ri ni hari na bata wa kumenyerera matikaugecha tondu kugacha ona igithiaga na mbere no ekira question mark koguo ni hari na bata onao magie na kugwitikira igo no njuge andu aria mumite ngongo citu na kuria kungi na tunyitanite na aria matakina ngarari kuma mwena wa kwa Raila na kuria kungi na ni njui nginya amwe mari kwa deputy president ona mono mari uka metikania na ithui moke tuge hindi yo ni twambiria kunyitithania bururi makiria ukira kwambiria kugacha waturani na tutirauga ni tondu wa kumienda tu no turauga tondu wa maundu maria mariho yauma hau ithie kuri president president ni agusign haria agire gusign document watho wake tondu ni hari instrument iria signaga ya kuga ni etikira watho ucio utuika watho no thabari no ndakuga utuike watho wa thabari no ni kuga ni da sign ni jagiriru no ndingituika watho itacoketio kuri IBC kayo thiku mugwanja IBC nao mamioe mauge twina nyamu ino mere Kenya ino document ino ni rahutia maundu maria tutangigarura ithuĩ ta bunge tutacokete kuri muingi tondu noguo muhe rutha rwa kugarura riu IBC ituhe date ya referendum neheane kahinda ga guthii gwika campaign tondu tutitwaheo mweke wa guthii gwika campaign na andu makiuga tutiturathoma ndoka riu tu hindi ne tuguthii riu campaign ya kwaria horo wa biru iria gutukorwo nayo iria twinayo na niho tukwenda ngwete atiriri kiria uronaga andu momitie ngoro ni tondu ni mathire kurogwo tene ni andu aria mari matari na matiari na wendo wa document thiini wayo na hii matanya mao ni tofauti gukira guteithia andu aria makoretwo maria hinyiririe na ni ithui koguo andu makirogwo meciria o toguo twagweta twarogirwo na busa ikirehwe gitucanganithia maundu maria twagire kuruirira
makiura muraini meciria-inĩ maitũ nĩ kwarogwo andũ na ciugo nyingĩ na kwarogwo nginya na ndeto nyingĩ itararĩ njega cia gũthũkĩrĩria na cia gũtũũrithania atongoria na arĩa matũthurithĩtie. Koguo nĩ tũkũgĩa na kahinda ga gũthiĩ kũrogora ndeto ĩyo, na nĩ ho rĩu ũhoro mũndũ agĩrĩire gũkĩmenyerera ũrĩ mũtongoria, tondũ onakorwo nĩ ũrĩ ona andũ magĩkenerera ũkiuga ũrĩa tũrauga, tondũ andũ no nginya mũndũ oke haicĩrĩre ngari ĩrĩa ĩrakũra, gũtirĩ mũndũ enda ngari ĩrũngie kana ĩgĩkwamire. Tondũ no magũka mamenyerere andũ nĩ makenagĩrĩra no matiriganagĩrwo, tondũ no mariuga mũndũ ũgithĩ tu aratũhĩngia